Thank you. Usione mugeni wito wa keri. Asante sana gukoro ugitutwarithia wega fiu. Asante iria mwiroreri na witamburukie fiu ugitwira witagwo atia umite ku. Ya ni thengio muno DJ Smiles. Wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni kuhotithia gukinya guku kwa Royal Media Services Inolo TV show ya mwigangaro. Hama retwo njitagwo Magijambi nyumite kuria kundu gwitagwo Kieni kundu gwitagwo Ruirie. Ruirie Kieni ni Nyeri County. Ya ni Nyeri County. Ni town ire hakuhi na hanyu ni riko? Itagwo Muiga. Oh Muiga. Ya. Okay. Ni ndirigite kuhitukira na hau uguo. Wagiuka. Kana Kiawara. Kiawara ndiko grade uguo. Iyo ni njira ya guthii Nyahururu ri. Ya. Yes. Asante. Riu Muiga ni kuri airstrip. Kabisa. Ukire na ndege? Ndege ciekuo no ti nyingi. Ni. Wewe ukire nayo? Nasa ni ndire no ni ndigea. Ni. Asante sana. Hiyo kitu gugitutariria karugendo gaku kana rugendo rwaku rwa uini wanjirie kuina ri? Okay, ndajiria kuina last year November, but kuma hau na kou mbere ndari o muini no ndiagikoretwo ngihota ku record rwimbo no rwimbo rwa mbere ndarekondire November last year. Yeah. Okay. Asante. Warutire rwimbo rwaku rwa mbere ruriku? Ndarutire rwimbo rwakwa rwa mbere ruri mutikana heneke. Yeah. Mutikana heneke wahenetio we? Ya ni reke njuge ni kiugo kia Ngai ndathomire thiini wa Mathayo 25. Kiugo kia Ngai kiaragia horo wa the 10 virgins na gikorwo okay ugithoma kiugo kia Ngai kirauga ati hindi kwari na kihikanio na kwari na airitu atano aria mari ogi na kwari na angi atano mari kiugo kia Ngai kiuga they were foolish mari aritu na hindi ria merirwo meharirie ni tondu muhikania ni aroka makiona muhikania ni ikara muno na kiugo kia Ngai gikauga atiriri ati ni makinyitirwo ni toro na manyitwo ni toro ri magikoma na muhikania riria ngengere yahurirwo magitwo makirwo muhikania ni gukinya arakinya na ngikorwo ngiona ati hindi yo airitu aya atano mari na maguta acio ni mahotire gukinya thiini wa kihikanio-ini no aya angi akigu matiahotire gukinya tondu maguta mao matawa mao ni mathirire maguta na matiakihote makihingiririo nja koguo ngigia na uhoro wa kwiyuria thiini wa thabari ya honokio uguo no uguo na ithuĩ tuhana riria wahonoka we waikara tu o uria muhonoku kiugaga nie ni ndahonokire ni nyendaga guikara tu ndi muhonoku ndiendaga maundu maingi uguo niguo Jesu acoka kana Jesu akinya ni kuguuranirio uguo niguo andu makahingiririo nja koguo ngira andu mutikaheneke ni guikara o uguo andu matikaheneke maikare me alert maikare maguta ma ngoro ciao mahaririirie ngoro citu ciikare ciina maguta tugieterera muhonokia ndiciragia atiriri andu ahonoku magirire gukorwo mari ahoreri matari na maundu maingi tanie. Okay, kuhorera ni kwega no ti kuhorera gwa guikara uguo no we kuhonoka ni thabari kuhonoka ni thabari ni ndi muhonoku. Yes. Na riu andu acio mathia kuhika ri mahikagio no mathia kihikanio-ini na mahikania ni okaga muhikania kana athuri aria maramahikia ni uria wokaga ni muthuri wokaga. Na ni moya-ine? Ndiyo kama ndigwiciria ni moya-ine no ni njui ni moya-ine reke njuge ni moya-ine. Wewe muhiko? Ni ndi muhiku. Ni kuma ri? Miaka mingi. Mundu ucio ngituma nake haha uguo ekire uhiki wa kanitha. We nawe no uguo ekire? Ni ndiekire uhiki wa kanitha no ni ndathire kanitha-ini na tukihoerwo ni tondu wa maundu matiganite ma mbeca na gugikorwo. Wewe ekire uhiki uriko? Ni ndekire uhiki wa kanitha wa guthie kuhoerwo ni pastor na kunyitithanio na tugikithie mucii hau hau aciari metekera ri no kuthie ori ngwiciragia ni witagwo kiria wa mabebe-ini wa mabebe-ini ndiekire reke njuge nguriire uhonokio-ini nguriire kanitha-ini ndireirwo kanitha-ini riu ona riria ndakiumire na ngikiikaria bado ndakuriire njira-ini cia Ngai ona muthuri ndamurutire gathoreka uguo ti muhonoku? Ni muhonoku
aumire rĩu ũthiaga kanitha ĩrĩkũ? Tuthiaga Full Gospel. Mũthiaga nake Full Gospel? Ĩni. Rĩu rĩ nĩwe thiri ũngĩ nĩwe wakuonire kana nĩwe wamwonire? Nĩwe wanyonire. Na rĩu andũ ahonoku makatiganĩgĩra atĩa? Andũ ahonoku rĩ, reke njuge ithuĩ kũrĩa twacemanĩirie rĩ, andũ mũndũ wothe mũhonoku nĩ kawaida no mũcemanie gũkũ tũrĩ gũtirĩ kũndũ mũtangĩcemania. Na rĩu interview tarĩu tutue interview tarĩu rĩu ya mbere ya gũkorwo ũkĩrora ta mũthuri ũyũ nĩ araqualify gũkorwo kana hihi o mũndũ ũngĩ wothe mũndũ aroraga kĩka watagia kũmũria kana nĩ mũhonoku? Ndũngĩmũria kana nĩ mũhonoku. Wa mbere mwamenyana rĩ no friendship yanjagia nĩ tarĩu nĩ ndoka nĩ twamenyana nawe ndingĩkũria ũmũthĩ. So nĩ wanjia rĩu kũnjarĩria nĩ gathabarĩ. Tarĩu no njemanie na mũndũ mũhonoku ũrauga atĩrĩrĩ nĩ ya James Super niko na talent. Uko na talent. Yeah, conversation yothe yanjagia hau. Mũndũ ndakiũragia nĩ kamagani. Nĩ kamagani. Nĩ ũkũria nĩ gũkũringana nĩ which conversation no ĩgĩkorwo nĩ ya gũgũte. No ĩgĩkorwo nĩ ya gũgũte hau nĩho rĩu wanjagia gũkĩmenya mũndũ ũyũ nĩ tũgũtwarana kana ti gũtwarana. Then from there ona ogwe na agenda ciake nawe wĩna ciaku. Koguo mũgaikara thĩ mũka reason together mũkona no tũtwarane. Na mwakĩona no mũtwarane rĩ mũgatwarana. Okay, thank you. No tigũkĩhithana kũu. Aca. Nginyagia hau rĩ. Ũrutĩte nyĩmbo cigana? Ndutĩte nyĩmbo 3. 3 peke yake? Na hena rĩu tũgwa tũtikahane kĩrĩu rũngĩ nĩ rũrĩkũ? Rũu rũngĩ rwĩtagwo Bethlehem ya Juda. Bethlehem ya Juda? Kaĩ kũrĩ ĩngĩ? Gũtirĩ ĩngĩ nĩ kũrĩa Jesũ aciarĩirwo. Israel? Gũtirĩ ĩngĩ. Ĩkoragwo Israel? Ũkoragwo ĩkĩaria ũhoro wa gũciarwo kwa Jesũ. Ũguo nĩ ta rwĩmbo rwa season ĩno ya Christmas. Rũu rũngĩ naruo nĩ rũrĩkũ? Rũu rũngĩ naruo rwĩtagwo Amka Uangaze. Naruo ndarutire thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Deuteronomy chapter 1. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciaikarĩte na Musa thĩinĩ wa kĩrĩma in Mount Horeb. Na Musa akĩrĩrĩra Ngai mũno na Ngai akĩigua kĩrĩro kĩao. Na Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra ciana cia Isiraeli atĩ nĩ aiguĩte kũrĩra kwao na akĩmera maingĩre kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ akĩmera maingĩre na megwatĩre itũũra rĩrĩa Ngai erĩire maithe mao. Rĩu ingĩtua kũria ndaigua gweta Musa nĩ gũtuĩkaga kana handũ tũikarĩte ũguo na andũ gũituĩka atĩ Musa atĩ mwĩrĩ wake ndwonekire ndoĩkaine kũrĩa athire. Uguo ndoĩkaine kana ambatire na mwĩrĩ ta Enoko. Okay, ithuĩ ũrĩa tũĩ rĩ tũĩ Musa nĩguo gwathire no mwĩrĩ wake ndwonekire ndathikirwo. Asante sana. Na hihi no ũgĩtwĩre hihi future plans ciaku? Okay, my future plans nĩ kũingĩra ũhoro wa ministry-inĩ. Kũhunjia? Nĩ hunjagia. Na gũkĩinĩra Ngai na kũinĩra andũ. Nĩ ũrahunjĩria mũndũ akahonoka? Ndanahunjĩria aingĩ mũno nginya ndĩ mũirĩtu ndĩ secondary. Makĩhonoka? Nginya arimũ. Na nĩ wakwamũrĩte tuĩke rĩu mũhunjia? Okay, nĩ Ngai wamũraga mũndũ na wamenya wĩna ndirĩ ndathomera nĩ hĩndĩ rĩu nĩ ndĩrathoma. No hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ cukuru ndiagĩthomaga ũhoro atĩ ndio no ũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa na no guoya ũrakĩrurumũka. Asante sana. Na ũgĩtwĩre kaũndũ karĩa getagwo parting shot nĩgetha tũrĩkie kaũndũ gĩera gũtwĩra? Okay, ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ tũikare njĩra-inĩ cia ũthingu na ũtheru nĩgetha na tũikare twĩharĩrĩirie nguo citũ cia ũthingu na ũtheru tũikare tũciharĩrĩirie nĩ tondũ Jesũ nĩ aroka na nĩ aracoka na nĩ aracoka na ihenya koguo we ũteharĩirie ole wako. Asante sana. Kũndithĩria maũndũ mega wagĩcoka nyĩrĩ ũgeithanie kũu no kũgĩikaraga? Nĩguo aca ndikaraga kũu njikaraga Joska. Joska. Kamulu, asante sana. Wagĩcoka kũu ũgeithanie no in the meantime nĩgetha ngorwo ũkĩharĩria rwĩmbo rwaku ngũhe kanya gaka ũgeithie andũ arĩa ũngĩenda kũgeithia. Nĩ sawa. Ngwamba kũgeithia my pastor etagwo Pastor Solomon Kenyajui wa kanitha wa Full Gospel kũrĩa Sunshine na mũtumia wake etagwo Caroline Ngige. Njoke ngeithie mũthuri wakwa etagwo James na ciana ciakwa ndĩna twana twĩrĩ Ashley and Victor. Njoke ngeithie ciriko the Full Gospel
na ngeithie mami na baba kuria mare sister ciakwa na arĩa othe tũciaranĩirwo nao, and to all my fans, akina Mama Shian, akina Caroline, Alan, Dorcas Boy, nĩ aingĩ mũno nĩ ndamageithia othe, Helen Kimari, Ngai wa muoyo amarathime, na all my viewers arĩa othe maranjĩrorera ndĩmere nĩ ndĩmendete. Amen. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Gutereba mwiciririe na muonere wa maundu ni undu wa muthingi na wa bata muno wonjoria-ini. Biacara ni hitukagira ikiro-ini nyingi na koguo ni urabatara ucamba na matanya mega njira-ini yaku ya wonjoria. Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria uria erigirirwo aumagire ihinda riria riagirirwo tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank, go ahead. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless.
Miroge Edition na nenie moini wa rwimbo ruru waigua rugwitwo Nguo ya Iraka na ungienda rwimbo ruru rutonye thimu-ini yaku ruhana ta rugambi ukuhihinya o star 811 star 277 hash na ndukae kuriganirwo uyu niguo mucii wa aini othe. May God bless you. Muruna wa mani uriku? Muruna wa mani uria wirutagira gwika makiria yuria erigirirwo ekaga makiria yuria angihota na akoragwo hamwe nawe ugaciro-ini waku aumagire ihinda riria riagiriru tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank, go ahead. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial star 236 hash today to start using ViewPay Cashless. Hamwe na uthii wa na mbere mirimu na mathina ma kimwiri no muhaka muturire-ini no naguo urigitani ni ukurite na gikiro guthaitira ruriri hindi ria kuriko rikuitwo ni kini riu kini gyaku giko kihana ugu ni nyama higo cikoragwo ciiciga cia guthambia ni guthomithio maria macungagiriria mirimu uguo rangi uyu niwe witagwo thinoki iyo yehera iyo niwe witagwo arthritis lens ino utheri ungirema kuhituka iyo niyo ndikaga njereri njira cia gwithema na kurigita mathina ma kimwiri mundu agwa ni undu wa kuringika magirire ukamugarura arore na iguru akorwo ni urenda kuoya kindu kiritu ugatagania maguru ugekera urituku maguru-ini waheare kingura mai witiririe kironda kiu ndagika 20 ndukahitukwo ni tabarira ya uria ndagitari o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thinacara cia hwaini. Higai uria wari kuo kiambiriria nowe uri kuo muthero ti unoke ninie na gari andu atatu mwaki-ini nino rioke irima-ini ria miruthi no
thagia ngũhe ũgĩthagia hinya waku ingĩtinda gathaka mwe we mũthenya ona ũtukũ Jesũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma kĩhumo kĩa riri thayũ no toka we nĩwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa niĩ kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ kĩeha niĩ naniĩ gĩtua itua gũgwetagĩrĩra niĩ ndaigire ndikarĩa thithi no ngũiya tene ngũnjigĩre ciana mũthithũ niĩ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai ndĩrathimaga arĩa othe manumaga na thũ ciakwa ndĩcitue arata akwa niĩ na arĩa manyariraga ndĩmarathime niĩ na wona ndeka ũguo niĩ ndĩmũrathime niĩ ndaigire ndikarĩa thithi no ngũiya tene ngũndigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai yeni ũguo kĩgunyũ wa mami yeni ũguo Ngai baba niĩ ndĩ mbere yaku ndĩna iyo ya ngũkũhoya ndĩna kĩgirĩko kĩingĩmaya na mĩnyamarĩko mĩingĩ nĩ ũndũ wa kiugo aratakwa ĩkaimenyerera ngoro yakwa niĩ ndĩkanonwo nĩ thũ ciakwa acio metuaga aratakwa niĩ ngĩthekathekaga nao na moragia ngakua rĩ mathige no amerire mũndũ akua nĩ arĩagwo ona rĩrĩ guokũria Njeremano asante ona iria kono ihoya tarĩu ũguo tũgĩtwarithio wega biũ nĩ mũndũ gĩtwo Njeremano Ngai menyerera ngoro ĩno yakwa ndĩgakorwo ĩgĩkĩonwo nĩ thũ ciakwa acio metuaga arata akwa rwĩmbo rwega mũno asante sana Njeremano yenda tũkorwo tũgĩkĩmenyana rĩu wega nĩgetha ngĩmũhe kanya mũkĩgeithanie twanjie na kĩo nĩkĩo gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩ kĩgunyũ kĩgĩetwo kĩo ndakena mũno nĩ gũka gũkũ I mean kĩo kĩgunyũ ndakena mũno mũndũ gwĩtwo DJ Smile hamwe na mentor wakwa mũndũ gwĩtwo Njeremano Kahagi kana arata hinga tondũ wa gũka mũciĩ wa Royal Media Services ndũ akĩoco gĩtwagĩa nakĩo no njuge kĩgunyũ wa mami nĩ rĩtwa rĩa ũini kũguo njĩtagwo ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo YouTube nĩ kĩgunyũ wa mami Facebook nĩ kĩgunyũ wa mami Twitter nĩ kĩgunyũ wa mami guothe na ndĩrageithia macambĩki makwa mothe harĩa marĩ DJ Smile nĩ ũrĩ nyĩmbo ciaku ndĩ nyĩmbo ciakwa tarũrĩka ũguo tarũrĩtwo kĩgunyũ no kĩrongoya rwĩmbo rũu gĩtwarũ kĩgunyũ rumĩte kwĩ rwĩmbo rwĩtagwo kĩgunyũ tareke kĩongoya hani ngũkiuga atĩ ana kĩgunyũ no kĩrongoya gĩtereire aremi othe na kararia mwerutĩire gũtũria Ngai na thithi mũkiuga inyuĩ mũimenyi mwĩonie njĩra nĩguongerera thogora wa ngoro yakwa nĩguo Saitani aremwo nĩ kũmĩgũra tondũ ehũgũra thiĩ na kĩhuta atĩ ngoro cia andũ aingĩ manĩikũga gĩkuũ tũi ngũkiuga atĩ ana kĩgunyũ no kĩrongoya gĩtereire aremi othe na kararia mwerutĩire gũtũria Ngai na thithi mũkiuga inyuĩ mũimenyi mwĩonie njĩra asante sana kĩgunyũ no kĩrongoya yes na nĩ ũkagĩra tene njũkagĩra tene mũno ndũgĩtigagĩra kũrĩo nĩ nyoni kenjuge kuragwo the early bird catches the worm nĩguo mũndũ wĩtwo DJ Smile no kĩgunyũ kĩnjuge nĩ rĩtwa torĩa rĩtagwo rĩtwa nĩ mbũkio na mũgĩkũiga gũtirĩ ta kũria mwana asante thank you nĩ ndaigua ta torathi ukihutagia ta torenda kuingira gĩkũrinũ-inĩ kũrĩ mũkũrinũ kenjuge gwitũ nĩ ta kũrinũ othe nginya mami nginya acio angĩ othe no tiga niĩ
ningwicira mutwe wakwa niguo marori makiona no wage kuheka Kenyamo I mean Kiremba ndio hero ni niki reke njuge no uria mundu aiguaga ringi we ni kuohota ohirwo ka hermano andũ cia ngianyi mohire maria gima kana mohire me anini tureiro thiini wa dini yo ya kanitha wetwa kanitha wa Ngai kana mehokera nguo ndahiũ na itambaya na mwena wigi atumia nio mohaga arume matiohaga nyamũ icio tama ũcio na no kuothiaga nginya riu ke njuge gwitũ gĩcagi no kuothiaga tondũ nĩ kũrĩ kanitha gwitũ gĩcagi na ndageithia mũno acirika ciothe no rĩrĩ gũkũ Nairobi gĩcagi kwanyu nĩ gwitũ nĩ koda mwena Murang'a County Makuyu handũ hetagwo Kakuzi wakinya Kakuzi ingĩra itũra rĩtagwo rĩa Mwahũro kũu nĩkuo gwitũ gĩcagi ngũciragia Mwahũro nĩ ũgĩthiĩ mĩthiinĩ bas rĩu wagweta mĩthiinĩ rĩ ũkĩrĩ gwitũ nja tũ nginya mĩthiinĩ tũrĩ andũ aitũ kũrĩa mĩthiinĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo na kũithanga mĩthiinĩ ũgathiĩ Kaguku ũgathiĩ Ngatho ũgathiĩ Ngirĩria mwene wa Mwania Mbogo kũu wothe nĩ ĩria ĩmwe. Asante. Thank you DJ. Ngoraga ũgeithie andũ erĩ atatũ. Okay, mbere biũ na ngeithie mami witũ nĩ etagwo nyina wa Alex nĩguo andũ mamwe mũno kũrĩa mwena wa Mũtithi Kakuzi mĩthiinĩ Mwahũro mamu nĩ ndakũgeithia nĩ njũĩ ũranjĩrorera ũgeithĩke mũno na ngeithie cia mothe ngecoke geithie brother yakwa etagwo Alex ndĩmũgeithie mũno na ndikũriganĩrwo nĩ sister ciakwa ciothe Catherine Cecilia Wairimũ othe itekũriganĩrwo mũno nĩ mũtumia wakwa tondũ ingĩaga kũmũgeithia no gũthiĩ kuume bara mũndũ gwĩtwo Reese Wairimũ kũrĩa thoko ya Kariũbangi nĩkuo atumagĩra ndakũgeithia mũno gĩa kũrathimana nĩ ngwendete mwisho geithia pastor wakwa Pastor Honeymoon wa Mucoki. Thank you so much. Thank you mũno. Amen. Kadene nayo yakunya keyboard nginya nderwo guothe nĩ Kĩomboyo. Thank you mũno. Ndũgĩtwĩre rĩtwa rĩaku wendo rĩu ũratwarĩria na ũgĩtwĩre umĩte kũ. Harĩtwa thank you DJ harĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ken wa keyboard nyumĩte kũrĩa mwena wa Thĩka no gwitũ gĩcagi gwĩtagwo Gatara mwena wa Murang'a kũrĩa Mũrarandia nĩ kuo nyumĩte ndamenya aciari akwa no maranjĩndorera na sister ciakwa na andũ akuma kũrĩa Thĩka kũrĩa ngoragwo na nĩ kuo ndindaga na makĩria mothe ngakenera Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia thaka keyboard ndĩ mũhonoku DJ na makĩria mothe rĩ favor na grace ya Ngai nĩcio hoyaga itwarane na niĩ tondũ Ngai angĩtwarana nawe gũtirĩ gũtuĩka ũtangĩhota gũtirĩ kũndũ ũtangĩtuĩkania na nĩkĩo nĩ ndĩragatha Ngai na ngauga nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ akoretwo arĩ hamwe na niĩ na kũnginya thĩinĩ wa mĩtambo ĩno gũkũ nĩ ndacokia ngatho nĩ kũero kamwo na makĩria mothe wa DJ nĩ gũtũ host na makĩria mothe oro Ngai arokũrathima na gwĩka maũndũ manene ma ũtugi nĩ na niĩ thakaga keyboard cio nĩguo kĩheo kĩrĩa Ngai aheire na tondũ ũgĩte mwĩrĩ ũyũ auganĩtie na ciĩga cia mwĩrĩ ũringana yani ciĩga iria cia mwĩrĩ ũkoragwo nacio nicio ikoragwo ikĩdetermine the kingdom of God and the work that you are supposed to do thĩinĩ wa kingdom ya Ngai na nĩkĩo nĩ ndagatha Ngai nĩ tondũ niĩ ndemenyire na ngĩmenya wĩra wakwa thĩinĩ wa kingdom ya Ngai nĩ gũthaka keyboard na nĩkĩo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tuokana nĩgetha tũthake keyboard na tuinĩre Ngai makĩria mothe agocwo na mbarario nĩ gũthĩnja mbũri gũthĩnja mbũri mbũri nĩ thĩnjaga ũĩ pati cigana cia mbũri nĩ pati cia mbũri nĩ nyingĩ njũĩ ta iniũrũ no pati ya iniũrũ ndirakiuga rĩu ici kĩrĩa ici rĩu mbũri yathĩnjwo nĩ gayanagia he mahu tigana nyama cia ici ingĩ nĩ harĩ guoko nĩ weheria rũa no pati tũrauga nyama guoko nĩ harĩ mbagĩ ndĩgũthomithia andũ erĩ thengiũ mũno nĩ ngwenda kũgeithia arata akwa akuma kũrĩa Thĩka na makĩria mothe ngeithia my mom and dad me kũrĩa mwena wa Gatara njoke ngeithia my sister harĩa Roysambu my brother kũrĩa Kĩrĩnyaga na my small brother ekora mwana wa Gatara njoke ngeithia mũtungatĩri ũgĩtwo Paul anjĩrĩe ndoka gũkũ nĩ mũgeithie mũno ndamenya Ngai wa muonera mũtungatĩra ndigiriganĩrwo nĩ ndungata ĩngĩ ĩgĩtwo Msowe harĩa Juja nĩ njũĩ no ũranjĩndorera na arata akwa aingĩ mũno akuma kũrĩa Thĩka David Ken akina Jihia akina Sam wote najua mnaniangalia na Ngai wa mwaro mũrathima na mwĩke maũndũ manene ma ũtugi na youth yothe ya kũrĩa kũndũ kũgwĩtwo Kayole Junction arĩa tũtungatana nao kũrĩa Kayole Junction Ngai wa mwaro mũrathime na mwĩke wega akina Philip kina Irungu kina Kioneki kina Ann othe nĩ ndamatambũrithia na Ngai wa mwaro mũrathime na mwĩke maũndũ manene ma ũtugi. Asante sana na ndakĩrwo gwĩthie nĩ mũndũ wĩtagwo Timo wa Esther thengio mũno kanjĩra ndĩmũgeithĩrie Jesse no mũno thengio mũno ndona mũndũ wĩtagwo Mary onayo kanjĩra kĩrĩ mĩtambo-inĩ DJ Retrap asante ona wacira CMC harĩa DOD thank you so much Jeremano. Yes sir. Kũra gũtwĩra atĩa ndiĩ na ũhoro
na gucokeria Ngai ngatho ni cukwagira tugacokeria Ngai ngatho tutigocaga tucokagiria Ngai ngatho ni undu wa mawiko make undu ucio ungi ngeithie macambiki ko Butin othe na AJJ Chamscom andu aingi othe manyitagirira nginya he mundu kuna jamaa ananinyoa anaitwa Gordon hata yeye asalimike sana na nindimendete andu othe nginya andu othe Kayole Junction nindimendete muno kwina kiuria. Asante sana hii hekire na rwimbo ndatigite ugitwira we na rwimbo urehariria kuruta. Yes, ndina rwimbo ruretwo uhotani na rwimbo ru rutirikite video nirukwamite ugu hanini no gutingia mundu ugiri support video nginya ni njui mubunge uria wagwitura rugama Clement Musiri wa Mbugu njui pilot ni arerorera. Asante. Amenya kwina rwimbo rukwamu na mundu ungi ugirutira ona andu othe RB supermarket othe ndimerete muno rwimbo ru ni rukwamu mukiririkane na mpaka M-Pesa ke hau. Aya, asante sana ndakira goithie muno ni mundu witagwo Josephine akoragwo handu hetagwo Bob Tanex niho hari kibo ndi haiguaga na agakinjira makiri mitambo-ini hamwe na customers na mtugia tari online umuthi atogi na kama aburu meko me mitambo-ini nicio ndirenda guthoma cigana na iria ndio na waruthuri kuhota asante ndona mundu akajaribu mugethiri muno thitima thank you muno mundu witagwo Christine asante Ambitious Alice ndakuona ukinake haha etagwo Sami Samuel thank you muno mundu witagwo Espinjo gucukajira we mitambo-ini ukajira jaba haha etagwo juguna tone mitambo-ini ni yua kazi na asante sana Ilest Mashad thank you ona ukijira ukiri mitambo-ini munne Morasta ndakuona mundu witwo kui MC Clash thank you sana wajuke MC kadira no mere mesa wa thegio muno makiria inyuothe dona Murito kwa Banjao thank you Alex Ojimi Pishore Raisa asante ukuya kadira Jeremano ni atuthondekera muthenya Timo Esto kadira uri haria uraina haria Mayas Kayole MC Cairo thank you inyuothe mundu witagwo Kamau kadira ona ni ndamugeithia muno kadira nawe ugeithikire oho thegio muno na mwico akajira ni bote wagathekia kuma kigumo thegio muno ndirona mathaa maitu namo matiretikirie tukorwo twikiria hau uguo thegio wikarania na ithuĩ ta ũrĩa tukiuma na karaiko nginyagia tugacemania muthenya wa rũciũ Ngai enda netikiria arokuhe thayo wa ngoro meciria ona mwĩrĩ njĩtagwo DJ Smiles twende bwana. Mwathani, ndĩrabatara icoka kana ndotono